Umuthi ndiramuceria mwena wa Farastin Lwa Kabete guku Nairobi. Jitagwo Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge ndathi gucerera mutaaramu wa maundu megie money markets na kiuria gioka kia mbere ngumuria money markets hihi niki tutaukirwo maingi makonainie na kindu gitagwo money market kwa tuthiete. Money market ni thuguri ya kwendia mbeca na mbeca icio ciendagio ni individuals kana institutions aria makwenda ku access professional managers aria tafegi uguo kana insurance aria marutaga wira ucio wa kuoya mbeca icio guthii gucionjorithia nigetha agakuriha ciina njohorera kindu gitagwo rate of return. Na uhoro ucio ti uhoro ukoretwo ukihanika muno no andu aitu riu ni metikirite tondu in the last I think 10 years uhoro ucio ni uramenyeka ni andu aitu na uria guthiaga ni ati mundu urenda gusave mbeca ciake that opportunity is now available tondu fegi ni irahota kuoya mbeca icio na ikonjorithia ona insurance nacio ni iroya mbeca icio na ikonjorithia na nio tumetaga mutual funds. Andu acio ma licensetwo ni Capital Market Authority and by extension Central Bank na tukire na players yangi magikoragwo ni undu wa kumenyerera mbeca icio metagwo trustees aria ma supervisaga the mutual funds. Good. Bona Muriuki ni uhoro wigie mutaratara mundu no wenda gutaukirwo no agitwira what money market is. Nugo mutaratara wa kuingira riu nigetha ngiambie kuonjorithia. Mutaratara wa kuingira money market ni mutaratara muhuthu muno hindi iria twathura niku ukwenda kuonjorithia mbeca icio no form tuthia tukagira tugakunengera ukaiuria wona waiuria details ciaku ciothe ikoyo fegi iria mbeca icio ikuma kana kuri ungienda mbeca ciaku icokio hindi iria ugacienda na minimum no ciringi 5,000 kuingira money market na thutha wa uguo o mweri ni uritumagirwo statement yaku ugakiragwo mbeca ciaku akoni 5,000 kana 1,000 kana iria ciothe wahota kuiga ukakiragwo niki kironjorithio thiini wa mweri tondu interest yo irihagwo on a daily basis. Ni horo wigie mundu no weyuria atiriri well no njige mbeca ciakwa thiini wa sacco no njige thiini wa fegi ndirakibatara kuigithia thiini wa money market niki tofauti gatagati ga kuigithia fegi sacco na money market ni iriku? Tofauti ni ati ukiiga mbeca in the money market wina itumi igire. Hihi wahota gukorwo ni ati we gitumi giaku kia mbere ni ati ni urenda gwika kindu gitagwo saving koguo ni kumini waiga mbeca icio nigetha usave ni undu wotu kumuru. Undu uria ungi naguo ungituma uige mbeca in the money market nigetha uhote kugia na njoherera reasonable kana mbeca ciaku iciare. No thiini wa fegi tugaga fegi iria mbeca iria uigite thiini wa fegi tugaga ni transactional in nature. Mbeca icio cigite hau nigetha uhote gwika transaction ciaku akone expenses ciaku cia kuriha school fees cia gwika maundu maria mangi no guthiuthia ukagira ukariha na kuingi ni ati current accounts itikirehaga interest no ni tuwi ati historically thiini wa bururi uyu ni tukoretwo na savings accounts cia fegi no savings accounts icio nacio ni ikire restriction inene muno tondu ona itire checkbook koguo ndungihota kugira mbeca ciaku uria ukwenda and they are not transactional in nature. Sacco nakuo ukorogwo uri kutwara mbeca ciaku nigetha ukinyie capital iria urenda ucoke ukombithio mbeca koguo it is more like reverse when capital uretha ya gwika maundu maria urenda na normally sacco tuwethaga capital ya gutwara biashara-ini kana cia gwika maundu toria tungi kana cia gwikuria. No mbeca cia money market ni mbeca iria savete intentionally kana mbeca iria ureciria ni urenda kuiga ni undu wotu kumuru. Muini waru
Rĩrĩ rĩtagwo irigo na gĩkũyũ na gĩthũngũ rĩtagwo banana. Ũmũthĩ ngũcerete mwena wa banana kaunti-inĩ ya Kiambu nĩkuo njũkĩte gũcemania na mũigithia wĩtagwo David akoragwo agĩthondeka irio cia mahiũ, na ndĩrenda akorwo agĩtwambĩrĩria na gũtwĩra hihi nĩkĩ gĩatũmire ecirie gũthondeka irio cia mahiũ gũrire gwĩtagwo banana. Nĩkuo ndĩ tukĩambĩrĩria biacara ĩno rĩ twambĩtie ithuĩ twambĩrĩirie tũrĩ arĩmi ke njuge ũguo in general arĩmi irio cia ngũkũ, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tuonete twarora ngũkũ tũkĩona wĩra wa ngũkũ tũtarĩ mũru mũno, na tũkĩanjĩrĩria kũrĩithia tũtiambĩtie gĩkĩganda tũkĩambĩrĩria gũcoci irio kambuni-inĩ itiganĩte iria twathiaga tũkĩonaga nĩ atĩa tũngĩhota gũteithĩka, tondũ hingo ciothe mũndũ agĩethaga harĩa hena ũgacĩru. Tũgĩethanga tũgakora haha nĩ tũkuona irio ũmũthĩ igatũtwara kahinda kanini ũkona texture irio icio rĩ nĩ yacenjia, na texture ĩgũcenjia rĩ ũngĩaga kũbuatĩrĩria mũno rĩ hau nĩ ũgũthiĩ hathara. Rĩu ũgagĩcoka ũgakĩrora handũ hangĩ na ũgakĩrora handũ hangĩ ũkona irio icio rĩ rĩmwe nĩ njega rĩrĩa rĩngĩ nĩ gũkũgũithia in terms of quality. Hau nĩho twakamapire na mind ya kwambĩrĩria gũthondeka irio citũ tũtiambagĩrĩria gĩkĩganda tũkĩambĩrĩria gũthondeka irio citũ tũgĩetha quality irio mũndũ agĩtũhe quality njega ya material na process ya irio ĩrĩa gĩthondeke kwa wega tũkĩanjĩrĩria gũthondeka irio thĩinĩ wa production. Twathondeka irio citũ cigĩtũkenia na ciatũkenia tũkĩona maumĩrĩra marĩa tũrethaga rĩ nĩ twamona irio-inĩ cia shekel rĩ tũgĩkĩanjĩrĩria gwĩciria ũndũ ũrĩa tũngĩkĩamba gũteithio na mũrĩmi ũrĩa ũngĩ nake ũtũrigicĩirie. Hau nĩho kambuni yanjĩrĩirie. Very nice. Yes. Right, reke tũhutie ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kilimo biashara bwana David, tondũ nĩkĩo andũ aingĩ marakĩrĩma gwa kahinda gaka. Ta bũrũri nĩkĩ kĩgirĩtie atĩ tũtirakorwo tũgĩka kilimo biashara mũrĩmi akona kana mũhuko agateithia mahiũ make na onake akahota gũkorwo nĩ ekuma gĩkĩro kĩmwe kĩa ũtonga nginya kĩrĩa kĩngĩ? Rĩngĩ na rĩngĩ rĩ nĩ tũkoragwo na thĩna ũmwe, tondũ angĩkorwo tũtikũhota gũkinyia ũrĩmi ũrĩa tũngĩhota gwetha ta raw material tũkorwo nĩ tũraruta gũkũ bũrũri-inĩ locally ũhote kũgĩra indo icio na nja rĩ rĩngĩ nĩ gĩa challenge, tondũ rĩrĩa wathiĩ na nja nĩ hagĩrĩ na cost of fuel, maguta maitũ nĩ ũkĩoyo nĩ mathire igũrũ piũ, okorwo nĩ magoti-inĩ wa macio wakora indo ingĩ na magoti, no mũndũ ũcio ndekwenda kũrĩha igoti na thirikari ĩngĩ nĩ kuga nĩ yatũrekereria magoti ma irio cia mahiũ kana raw material citonyeri, ũgakorwo na ngarama ĩyo no ĩragũtonya, tondũ ũgĩrire bũrũri mũgeni thabarĩ ĩyo nĩ ndaya, okorwo nĩ ngari ĩyo kũgĩra nĩ gũtũmĩra maguta maingĩ, na gatagatĩ-inĩ kau tondũ wendo thie in person nĩ kũrĩ na brokers nyingĩ, rĩu ũgakora cost ya material nĩ yagĩ igũrũ, na kũu nĩkuo ũkoraga mũrĩmi nĩ aracaya. Bwana David, nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wa bata mũno ingĩenda ũkorwo ũgĩtarĩria, tondũ andũ aingĩ nĩ mendaga gũtaũkĩrwo kĩrĩa marahe indo ciao, kana mũndũ akĩgũra eta customer akenda gũtaũkĩrwo mũtaratara wa gũthondeka irio nĩgetha akorwo atĩ nĩ cikũmũhe umithio harĩ mahiũ make na one baita ũkoragwo ũhana atĩa kuma kĩambĩrĩria nginyagia mũthia? Okay, tũgĩthondeka irio citũ rĩ mbere nĩ tũroraga kĩndũ gĩtagwo ũtheru mũno, tondũ ũtheru nĩguo kĩndũ kĩa mbere. Mahiũ maya ũkuona nĩ mendete kĩndũ gĩtheru, ũcoke material iria ũgũkorwo ũcocete material iria wona nĩ guarantee nĩ quality ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha ona gũthondekera mũrĩmi waku irio ũmũthondekere quality njega. Haya irio nĩ ciendaga rĩrĩa ũracithondeka nĩ irĩ ndawa iria ciĩkagĩrwo nĩgetha ihote kũhe maumĩrĩra mega mahiũ maku, ũguo no nginya wĩkĩre kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania nĩgetha irio ciaku ikinyanĩre kĩwango kĩrĩa we ũngĩenda. Na kĩrĩa kĩngĩngenia niĩ thondekete ta niĩ thondekaga irio kwanza first ndĩ mũrĩmi, tondũ nĩ tũrĩmaga ngũkũ, ũguo tũthondekete kĩndũ quality ĩrĩa ithuĩ ngĩtũkenia tũkĩhe mũrĩmi ona akene gũcokia ngatho, tondũ kuo no kĩrĩa gwethaga. Process ya gũthondeka irio rĩngĩ na rĩngĩ nĩ thiaga ĩgakorwo ti nditũ na ti hũthũ, na ndiendaga gũcotekatwo. Rĩngĩ okorwo nĩ twakorwo na indo ta bran, porad, no nginya ũkorwo na kĩndũ ta mbembe, no nginya ũkorwo na kĩndũ ta sunflower, ciothe rĩu no nginya ũcio ũithime kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire. Wathima kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire ũcoke rĩu woe ndawa ũtukanie nacio ũciĩkĩre macini-inĩ, ũcihe ihinda rĩega rĩiganu rĩa macini kũitukania nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩkinyanĩra. Tũrĩkie na ũhoro wĩgiĩ production yanyu. Ndaikia maitho nĩ ndĩrona mwĩna raw materials nyingĩ, mwĩna nginyagia irio nyingĩ mũgĩthondekete. Hihi harĩ mwaka mũkoragwo mũgĩthondeka irio cigana atĩa in terms of tani iria mũkoragwo mũgĩthondeka? Ihinda-inĩ rĩa mwaka tuge ta mwaka ũmwe tũkĩninĩte ta mwaka rĩ tũthondekaga roughly kĩndũ 4,000 kana 3,900 hau. Icio nĩcio tonnage iria tũhotaga kũmake kũringana na ũrĩa demand ya mũrĩmi, tondũ rĩu nayo demand ya mũrĩmi nĩ nditamainaga mũno. Rĩngĩ na rĩngĩ rĩ uchumi nĩ ũkoragwo ũtakĩrĩ mwega mũno, ũkona rĩngĩ rĩrĩa kwĩna greens ta rĩu kũroira arĩmi aingĩ nĩ mageragia kwa avoid kũgũra irio mũno
tondu kuona tumahuti na hau na haria agathie gatwira kagombe gakathara no ri mundu uria ukoragwa minite kurithia piu tondu kindu ta thara mutheri ndungiteithia mahiu maku no nginya urigura irio ukona ni atukania irio ciake ukona tuhera kiwango kinene ni acoka thi ukona kwiheho guku nacio itirarekia wega ukona uchumi ni muhinyiriirie na mundu akihihinywo ri gwicoka kirute mbeca ko cia ukirimu ndita kuhatiko Murori gwiciria muthenya wa thoma maundu maigana na megi uria ungihota gukorwo kiongerera mbeca thiini wa urimi waku to kurima oroguo kiundutho no inde ni kurima kilimo biashara utonge na wongerere kanyamu muhuko nigetha ona muturira waku uthio gacirite tukirikiria program bwana David Okahaha guthomithia kaundu kamwe utoi good ehidi kanio yati iria murimi aheaga nguku yake nirita maundu meri hari itumbi 1 mucamo wa itumbi na ningi rangi wa itumbi eyo nä mbå thä ng'eni ndä no amenya asante sana ndigathucia mwanya muno tucamane kiumia gikite ngwiraga The Investor 001 ng'ang'a wa Njoroge reke njĩra ũrangi o gũkũ nĩ ngatho